Thutha wa thikũ ya ithurano cia MUIKARIRI wa UDA Nairobi kuiguanĩrwo nĩ Jumatatu ya kiumia gĩũkĩte, Gavana wa Nairobi Johnson SAKAJA ũrĩa ũranyotera gĩturwa gĩkĩ ndatigithĩire njikanĩrio ya ciugo na mũng'ethanĩri wake MUMBUNGE wa EMBAKASI North James GAKUYA. Ithurano iria munini wa President RIGATHI GACHAGUA akoretwo akĩgwetanio nacio ta mũnyiti mbaru wa GAKUYA. SAKAJA augĩte arĩ na riboti GAKUYA nĩ ahandĩte na andũ marĩ na hinya thirikari-inĩ, ĩndĩ akauga arĩ na mwĩhoko mũtaratara ũrĩa bodi ya ithurano ĩkahĩtũkia wĩkĩ-inĩ wa kura, nĩguo kiugo kĩa mũthia akiuga nowe ũngĩhota kũmathĩra UDA namba kaunti-inĩ ya Nairobi. It is the people of Nairobi who will make the decision. It is the delegates of Nairobi who will make the decision. There are even rumors of a very prominent former leader who is also in that scheme. It doesn't matter. It's the same thing we went through when we were vying for this position. Muthenya wa ira gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrarehire hamwe ambunge na MCA za Nairobi itemi-inĩ rĩa kũhũrĩra GAKUYA marebe, atongoria aya nĩ maratetirie SAKAJA igũrũ wa kĩrĩa marauga nĩ kũmaguoyohia ona gũthagathagia biacara ciao kumana na mũrũgamo wao wa kwĩhanda na GAKUYA. Maji ina work haiwork, takataka ina work haiwork. Alafu sasa kama ameshindwa hiyo, tena anataka hii chairman akuje kutufanyia nini kwa chama hapa? Si ataenda kuifanya pia isi work, na sisi tunataka chama yetu i work. Don't look like an intimidation. If you see me, I don't intimidate anyone. I feel sorry if they feel intimidated. Akioneka kwaga guthingitha mĩario-inĩ yake ĩrĩa yerekeirie munini wa President RIGATHI GACHAGUA ya atĩ nĩ aikĩtie guoka ũteti-inĩ wa Nairobi, SAKAJA arauga no nginyagia atongoria matĩane ikĩro-inĩ ciothe. Na ni uchungu sana na ni aibu sana watu kusema ya kwamba kiti cha chairman cha Nairobi ni cha governor wa Nairobi na deputy president. Ni makosa sana na ni kosa heshima kwa naibu rais. I have nothing against anyone. I respect their choices. I respect their their outlook, their philosophy. It could be different, but your work is then to bring a better idea and convince someone more about what you stand for. That is what the discourse of leadership is about. Muthenya wa rũciũ President William Ruto arĩ ta mũtongoria wa kĩama nĩ agatongoria mũcemanio wa kanjũ ya igũrũ ya kĩama itemi-inĩ rĩa gũcirĩra ithurano ici. Ithuĩ tũnengerwo kĩrĩa gĩtwĩgie, tuthie ithandũkũ rĩerie, angĩkorwo kwĩ mũndũ ũrendwo na njĩra ciothe nĩ kĩama kĩmenye gĩtingĩhota ku dictate mũndũ na no ballot ĩngĩruta wĩra ũcio. Kaunti ya Nairobi ĩrĩ na icigo cia ũmbunge 17 kũrĩa UDA yayũkirie o ambunge 4, ũguo arĩ kuuga mũhotani wa Jumatatu arĩ na kĩbarũa gĩa kũrirũkia bendera ya UDA Nairobi, kũrĩa Azimio ĩkoretwo ĩgĩthamaka kwa ihinda iraya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.